tiga kui oraina atia take ina wega gitige ke igiro karike gothie na mbere ni atia di atha tukiambiririo ni ihenya na njohi iria tukenyua oria kaunti kuota kaunti ototi tu na mahi maya magikudio kanyamu kanini ona mwena guku nake ena birthday nikio tukiri guku ni aguthenjite ng'ombe na mburi igiri koguo angikonduri uraria kindu umenye ni kuiwo waiwo mwena guku ni aguthenjite ng'ombe na mburi igiri nie ngwendaga nye koguo aria maya meguthenjite uria ureire nye ni ngui onie ngwendaga nye ikwendaga kindu kingi ini kanyamu kau sawa no mathaa ma mwene turota mwenda gukuna niguendete mbeca angiona tukinyua mathaa make ma kuina aigua ake kwiyuraga mwenda guku araigua ke gukua tukinyua ya yini warutere nake ni akinengera visa roho ng'ima kunyua na mahema ya makire makuhura ihembe kai kudia gathisa roi yo kuja gathisa roi yo kire na gathisa ati karia wikagira sande riu ndiakĩigua wega riu ona ndigũkĩina nyĩmbo ciena irumi hanini ũrathikĩrĩria mwago wa mũgithi thĩinĩ wa Mugithi Vibes mwanake ũgĩkunda cuba no ndeto ciako no ningĩ ũkĩrĩa kanyama no ndeto ciako mwanake ũgĩkunda cuba no ndeto ciako na ningĩ ũkĩrĩa kanyama no ndeto ciako ũranjambĩria kĩ ũranjambĩria kĩ we no tiwe mwathani ũranjambĩria kĩ ũranjambĩria kĩ we no tiwe Jehova eni titagũkũ kuma guo kwa Mugithi Vibes mwanake ningĩ ũranjambia tendire ngari na ndire ndĩragĩkwĩra eweribu mwanake ningĩ ũranjambia tendire ngari na ndire ndĩragĩkwĩra eweribu ũranjambĩria kĩ ũranjambĩria kĩ we no tiwe mwathani ũranjambĩria kĩ ũranjambĩria kĩ we no tiwe Jehova rwĩmbo kwagira rwĩmbo kumata rwĩmbo kũhitania thĩinĩ wa Mugithi Vibes mwanake ndaiguire akiuga tendire moka no ndire ndĩragĩkwĩra we ũhe kĩino mwanake ndaiguire akiuga tendire moka na
ndire ndĩragĩkwĩra niĩ gũthi igakenua kĩingĩ we chunga maisha maku igakenua kĩingĩ we chunga maisha maku Kamburo keremo pago komba itina rene adia kombere anyina akomburo kamburo keremo pago komba itina rene kombere anyina igakenua kĩingĩ we chunga maisha maku igakenua kĩingĩ we chunga maisha maku Ũrathikĩrĩria mwago wa mũgithi thĩinĩ wa Mugithi Vibes. Eni titagũkũkumagwo kwa Mugithi Vibes. Rwĩmbo kwagira, rwĩmbo kũmata, rwĩmbo kũnyitithania thĩinĩ wa Mugithi Vibes. Ũmũthĩ nĩ mũthenya witũ mũthenya wa gũkũngũĩra ũmũthĩ nĩ mũthenya mwerũ mũthenya wa gũkũngũĩra mũthenya wa gũkũngũĩra na kerũ aciarirwo tarĩ ũmũthĩ mũthenya wa gũkũngũĩra warũtere nĩakũrehe kanyamũtũrie mũthenya wa gũkũngũĩra warũtere nĩaruta ngiri ithatũ mũthenya wa gũkũngũĩra Muzinga Burakirebu Burakirebu natonyue tũrĩo mũthenya wa gũkũngũĩra natonyue tũrĩo mũthenya wa gũkũngũĩra airĩtu nĩmagũrĩrwo kacohi mũthenya wa gũkũngũĩra airĩtu nĩmagũrĩrwo kamu mũthenya wa gũkũngũĩra namanyue marĩo mũthenya wa gũkũngũĩra namanyue marĩo mũthenya wa gũkũngũĩra marĩo airĩtu mũthenya wa gũkũngũĩra marĩo mũthenya wa gũkũngũĩra
waruterera gora bra kirebo tunywe na kero ni akore kirita ithano muthenya wa gukungwira nguye na kero ni akore kirita ithano muthenya wa gukungwira nguye ona gutwika ndarutaga nakio naki muthenya wa gukungwira nguye ona gutwika ndarutaga nakio naki muthenya wa gukungwira nguye no erirwo ni mwasi anengera ithano muthenya wa gukungwira nguye kana gathire aige emuriu neo muthenya wa gukungwira nguye ati kana gathire amwire ni muriu aneo muthenya wa gukungwira nguye tunywe bra kirebo ya warutere tuge mbu muthenya wa gukungwira nguye na tuge mbu muthenya wa gukungwira nguye ngenierwae nondo akaire tutwendanite mire waithira nenake ake ngenierwae nondo akaire tutwendanite mire waithira netwatokire tugetiganae tugarire agecirie no tutigane netwatokire tugetiganae mamame tugarire agecirie no tutigane bambara bambara arata bambara bambara ishamba nyoge agatangara tani ndiota bambara bambara arata bambara bambara ishamba nyoge agatangara tani ndiota Mbete okariganirwa siadana gaike gaike mboka itikora gondogo mere wa mbete okariganirwa siadana gaike gaike mboka itikora gondogo ndone wangaire kengwire domenya goyo kana ninge domenya gogethie ndone wangaire kengwire wa mame domenya goyo kana ninge domenya gogethie bambara bambara arata bambara bambara ishamba nyoge agatangara tani ndiota bambara bambara arata bambara bambara ishamba nyoge agatangara tani ndiota Getigenge chambani oidera oiguaga orutondo neto ndanire nonge getigenge chambani oidera oiguaga orutondo neto ndanire nonge ando matoire matiganaga mundu agathie makena makendana nonge ando matoire matiganaga wa mamiwe mundu agathie makendana nonge bambara bambara arata bambara bambara ishamba nyoge agatangara tani ndiota bambara bambara arata bambara bambara
Shamba niongea katanga hata niye hata Kere na kyoe Anja beti anga nunga Tangere hode Kere na kyoe Anja beti anga nunga Tangere hode Kujambia kwa kuno Wato ruwae Kauto nani rene Ako wato tinge tigana Kujambia kwa kukurana Wato ruwae Kauto nani rene Ako wato tinge tigana Pambara pambara arasa pambara pambara Kishamba niongea tanga hata niye hata Pambara pambara arasa pambara pambara Kishamba niongea tanga hata niye hata Ega kwa Avere vire kangara Ega kwa Avere vire kangara Kamuene Atike moinagi angara Kamuene Atike moinagi angara Rwĩmbo kwagira, rwĩmbo kũmata, rwĩmbo kũnyita thing'a thĩinĩ wa Mugithi Vibes. Ũrathikĩrĩria mwago wa Mugithi thĩinĩ wa Mugithi Vibes. Eni tita gũkũ kuma guo kwa Mugithi Vibes. Rwĩmbo kwagira, rwĩmbo kũmata, rwĩmbo kũnyita thing'a thĩinĩ wa Mugithi Vibes. Sarabina mwando kwa nyumborera Nekege gira giambe mbioike Agithomo wena kio giako igana Narora ane othiete togacoka Yoyeye Narora ane othiete togacoka Yoyeye Narora ane othiete togacoka Akangeringo nena zarabina Kayore monya kate azarabina Kosa jana giasino taromuru Aromayo karomayo zarabina Dole ndionge agano na mokinga Eya ye Dole ndionge agano na mokinga Cha cha. Ona bijano ya soso Sarabina Ariana liliota Sarabina Ariana liliota Sarabina Como de yado wagana mondori Oya ye Como de yado wagana mondori Eya ye Como de yado wagana mondori Kachwire akara kusarabina Kwende agatwe kashagea Tuguru tutoto kustawe
tu wende togakorwo na mĩatũka ĩyaye wende togakorwo na mĩatũka ĩyaye wende togakorwo na mĩatũka agethomba okirangari kwane natamina ndaririkana nĩ mapembere mĩkone nano waigua kaingĩingĩra ngui waigua ingĩra ngui ũratheka ĩyaye waigua ingĩra ngui ũratheka ĩyaye waigua ingĩra ngui ũratheka Neni titawo kukumago kwa Mugidi Vibes. Urathikĩrĩria mwago wa Mugithi thĩinĩ wa Mugithi Vibes. Nyinokire na njoki wakwa gukue ngoinokia mucie gukue na ndokarege gukue Mogonda wa maiga okenywa masani mwendwa wakwa nocokire muko rojini kanyumba kamaiga ugithisa mundu mwendwa wakwa nocokire muko gukue ngoinokie mucie gukue ena ndokarege gukue Torie mbura yure tuhande mboga na mathukuma Wana twakinya Gĩcagi torie mbura yure tuhande mboga na mathoroko Gukue ngoinokie mucie gukue na ndokarege gukue
tigwaina wega ni mukainuka ngai wanywenda na inyuĩ twatiga Nairobi tigwaina wega ni mukainuka ngai wanywenda gũkuĩ ũinũkia mũciĩ gũkuĩ ĩna ndũkarege gũkuĩ ĩna ndũkarege gũkuĩ Ciange o Kenya nagia matharau ukindwara manyira taikomere tare mbembe utiri undu nengwethiera ningi thiethe mwĩtũkĩri okorwo nĩ ndoi nĩguo gũgatuĩka oi Ngai wakwa ndeithanie thiethe mwĩtũkĩri Eni titagukumagwo kwa Mugiri Vibes newanumire mono ukionio cogendo nyenda okaiga machaine maku gũtirĩ andũ njũkagĩra ona thakame-inĩ yaku gũtirĩ andũ njũkagĩra gũtirĩ ũndũ nĩwaganirwo ningĩ thiethe mwĩtũkĩri nokorwo nĩ ndoĩ nĩguo gũgatuĩka oi Ngai wakwa ndeithanie thiethe mwĩtũkĩri mapenzi ukoneka wandiga maraka iga ngũrĩa thina nondu twendanĩire Kenya na tũtiganĩrwo Kenya ingĩ gũkũ ndirora atĩ mũndũ njarie gĩthũngũ gũthia ngoro hanini njarie gĩkũyũ nyone ũngĩ nokorwo nĩ ndoi nĩguo gũgatuĩka oi Ngai wakwa ndeithanie thiethe mwĩtũkĩri Ngose Eni titagukumagwo kwa Mugiri Vibes wakwa korwo niĩ nĩ ndoi ningĩamũmenyereire mandũngĩoreire thĩ korwo niĩ nĩ njoi ũnini ũkagore ningĩamũmenyereire riũa rĩtanathũa batuma nyambura na mũirĩtu akinyi matũire mananagia manjetaga mũndũci rĩu niĩ ndaraga ngito-inĩ cia nduka no ndingĩona mũheiona watũĩ twa kũnyua nyumba ya maiga na ndiga na komyaka ona gathono ndire ngĩakĩmĩakire rĩ aratandĩkĩra hu na ikiere mwena ũyũ ũrĩa na ũyũ omotho matuma na nyambura na mũirĩtu akinyi matũire mananagia manjĩtaga mũndũthi rĩu niĩ ndaraga ngito-inĩ cia nduka na ndingĩona mũhei ona watũĩ twa kũnyua Nini
niongetũka gĩori mathita mũtoka wakwa niĩ ndagũcokia hikania ndwe maitũ ũnini ũngĩcoka gĩori mathita mũtoka wakwa niĩ ndagũcokia thondeke maica makwa matuma na nyambura na mũirĩtu akinyi matũire mananagia manjĩtaga mũndũ ci rĩu niĩ ndaraga ngito-inĩ cia nduka no ndingĩona mũhei ona wa tũĩ twa kũnyua Timo Esther Emi titawa kukumaguo kwa Mugithi Vibes. ndavangĩte arata niĩ ngagĩamũka maica makĩgĩa cama oingĩriganĩrwo ũmũthĩ nĩ karũgũ na rũciũ nĩ mũng'arĩ gĩcagi ngĩbatithio ngĩtũcinia mbanjara matuma na nyambura na mũirĩtu akinyi matũire mananagia manjĩtaga mũndũ ci rĩu niĩ ndaraga ngito-inĩ cia nduka na ndingĩona mũhei ona wa tũĩ twa Timo Esther mwanake ngũkwĩra atĩ wendo nĩ wendo ũtũmaga mũndũ emũkwecurie ũtũmaga mũndũ anyue marathioni erute muoyo nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩ nĩũrĩa ararĩra aigua nĩ ũramũtiga ndũramũte tondũ arĩ na mwana tiga kũmũte mũikie mũikaranie wahota kwĩrera mũnyaka mũciĩ ningĩ maikaga mena thirange hoina mĩciĩ tũrago kugĩrĩrio Ũrathikĩrĩria mwago wa Mugithi thĩinĩ wa Mugithi Vibes. mwĩra ndangĩika kwena mwana na wa Rwĩmbo kwagira rwĩmbo kumata rwĩmbo kũnyitanĩra thĩinĩ wa Mugithi Vibes. rwarĩ na endekei nyorĩa ararĩra aigua nĩ ũramũtiga aigua ũramũte tondũ arĩ na mwana tiga kũmũte mũikie mũikaranie wahota kwĩrera mũnyaka mũciĩ ningĩ maikaga mena thiruarĩ hũina mĩciĩ tũrago mbugĩrio ake wothe nĩwe arete ararigwo nĩ gũtekana nĩ mwana araimagini ũkĩmũte ohikia ũngĩ ndaraimagini akĩendana na mwanake ũngĩ nyorararĩra aigua nĩ ũramũtiga aigua ũramũte tondũ arĩ na mweri tiga kũmũte mũikie mũikaranie ahota kwĩrera mũnyaka mũciĩ aingĩ maikaga mena thura hĩina mĩciĩ tũrago mbugĩrĩrio endo ake othe nĩwe ahete ararigwo nĩ gũtekana nĩ mwana aimagini ũkĩmũte ohikia ũngĩ raimagini akĩendana na mwanake ũngĩ nĩũrĩa ararĩra aigua nĩ ũramũtiga aigua ũramũte tondũ arĩ na mwana tiga kũmũte mũikie mũikaranie wahota kwĩrera mũnyaka mũciĩ ningĩ maikaga mena thirange na mĩciĩ tũrago mbugĩrĩrio
tukenywa cũrũ tũgĩkĩra kaseti tũige mũthiki twanyaire ũcũrũ tũkĩnyua ngima tũgĩkĩra kondomu twĩkana ithini ngĩyũka kwĩ mami ngĩmwĩra mami ndũkanjĩte tene tondũ ndĩna njangiri yũka kwĩ mami ngĩmwĩra mami ndũkanjĩte tene tondũ ndĩna njangiri nĩkĩonire ũkĩra ngara nĩguo umĩrie we nokĩũra ũtukũ nĩkĩonire ũkĩra ngara nĩguo umĩrie we nokĩũra ũtukũ Kwĩ mami yagũkorire ngiuga ngweterere rĩngĩ ũthire bata ngiuma na mbotaraiti ndũgagĩkorwo nĩũgeire kĩoro gitũ na nĩ kĩa irima ngiuma na mbotaraiti ndũgagĩkorwo nĩũmĩire kĩoro gitũ na nĩ kĩa irima na nĩkĩonire ũkĩra ngara nĩguo umĩrie nokĩũra ũtukũ nĩ mũcuthe wonire ndaruta thuruarĩ wa baitina ũgĩtigĩra gĩikia mũcuthĩ waingĩra itina ũgũcomokera kanua Abotige Didi akiuga ndekũhe KC Egio di Yato Adire Di aiga ndekũhe KC ici iraheanwo na gũkũ Aya tũcoi tũtũ tũrathondekerwo na hakario bangi Akarĩa hakario bangi gaka Ati muthuri ũgwĩtwo Di auga no nginya wambe ũnyue kĩndũ no nginya thicirio no nginya ũthicirio we nĩkĩ kanua gatũri kanyotire aigua karahũra ndara matakahĩ no one tarĩ kahĩ na kaihũrĩtie mũcuthĩ thuruarĩ no one tarĩ kahĩ aka mena riki nĩ ũndũ ũmwe tũmĩcuthĩ tũigana ũũ atĩ nĩ karugwo agaikĩtie wothe nginya nyee mũirĩtu akamwĩra ko taraingĩria imani tarakĩingĩria rikia na njage etuma rwĩmbo rũrĩkũ ndiganĩirwo igakia Ngai na Timo nĩ ũretwo nĩ nyũkwa Timo we atĩ ũkũina rwĩmbo rũrĩkũ ndiganĩirwo mũthuri ndanginyirie menopause atĩ wanengerwo kĩ ndangarayo gacoike waneo kĩ nayo gacoike hane Di ĩyo nĩ njohi ĩrĩkũ ĩno ndũ yandĩkĩtwo itaramenya nake mwene gũkũ amĩkaga ciua njohi ciake nĩ andĩka rĩu athigithanĩtio na ndũngĩmenya atĩrĩrĩ ndakaiywo atĩrĩrĩ njohi ĩyo ndĩrona tarĩ ngũbia ũrĩa yandĩkĩtwo atĩkĩ ngũbia na njohi nĩ iratwarana no nĩ wamenya nĩ thigithaga na karamu karĩ getagwo faulty pen atĩ ndakaiywo nĩ mwasi oigire ciandĩkagwo etagwo the mighty Mike Rua mwasi ona wewe ngui ko tarĩ mwandĩko we mwasi nĩ ũrarĩrio nĩ Rua ũyũ ena tai ũyũ we Rua ũyũ mwasi na tai ndarahe kohoro nĩ bandide aya toka hũrwo mbica na mwĩrĩ ũkamwasi ũhũrwo mbica na mwĩrĩ nĩ ũhũrwo mbica na mwĩrĩ mũthuri ũkahũrwo mbica na mwĩrĩ wĩna tai tarĩ we ũgũthikanaga kuona ũguo mũthenya ũngĩ ũrathiĩte ũkagũthwo guoko na kũgũrũ tuona ko gũkua ndagũrĩte nguo ndagũrĩte nguo ihuana to ũguo arabu rĩ hĩndĩ mwasi agũthĩtwo akagũthwo guoko na kũgũrũ na nye atĩa nguo icio nĩ ndagũrĩte cia harĩa Bishop Okoe ona noguo tũhũre nyĩmbo ona aruti a wĩra kũu mekĩraga ũũ na mũndũ wa nĩ karonire wĩra Montezuma
Mama Kirinya kwa heri mbae mbae Watuine sawe ujingana ni hata miaka Oke wa kabiro kenja katasi ya maiga sami Mama Kirinya ekenjera sere Mama Kirinya ekenjera sere Miaka ya kunea Rega toikarania Miaka ya kunea Rega toikarania na Dokia kakweria wera Oende ndarekia kera ni kia bongo Kendera ngotaithia Goikara nduka ine sami No kienereria Ngomagego waku No kienereria Ngomagego waku Neguo ngotaithagie Goya soko Neguo ngotaithagie Goya soko yake Miaka kuna Kwana kaya maito Hona gotueka Neongoreire ngari Siano dia kutoima More mosiko igate asami Viena magoro Viemba ebuti Viena magoro Viemba ebuti Euraga nogo Uhina maiga Euraga nogo Uhina maiga Kirinya Mike Rowe ndani ya stage, hey! Nenda bien, Dios me makanika. Garantizi yaku, kanoke inge siole. Modo mi moge, kandio maidana kabere. Eda moduri, marikare yaku. Anda moduri, marikare yaku. Yeda gashungwa, marikare yaku. Yeda gashungwa, marikare yaku. Urathikiriria mwago wa mugithi thiini wa Mugithi Vibes. Mike Rowe ndani ya nyumba. Hey. Umanda kwera no kelingarenge Kondo kaigererwa guoko ne mondonge Ona ngoro etabire temuju Kathie Mombasa Urugia mwaka nonge Tiga gukiera maithori morambu Utigo chirera wendo tamogonda Choka kore ucio murare na kemombasa Kano charie ningoingo Ya koenagia Wathie kuona ciari umatwarire igũkũhe mwaka na tũkĩgũra igate na cukari ũra tũkĩmenya tũgũcenjia ruti tũnyoni-inĩ tũingĩ twakũneo betũra mwanyuire gũtitũandei kwarĩ thutha ndĩributi ũretwo kwarĩ atatũ hamwe na ndereba wa Sanjoti Eni titawokukumagwo kwa Mugithi Vibes. Tiga kwĩyora mwendwa wake ngũyo warega gwĩtĩkia mbica ndĩnacio
wanacira mwathitangeirwo maguru fotokopiha mbundi ciothe nĩngũkuonia mũrata wanaenia maingĩ na reke rĩrĩ ituĩke rĩa mũico tiga kũrĩra nĩ ũrĩa ũtĩkĩte na twatigana ciothe cire kĩrore. Yunge wakoenagia kana ũthiĩ kũrĩ ũcio gũthũkĩtie kĩongo mumagari wanjũa igĩrĩ ona cukari waga nĩngũnyua turungi etha mũmo yunge wakoenagia kana ũthiĩ kũrĩ ũcio gũthũkĩtie kĩongo mumagari wanjũa igĩrĩ ona cukari waga nĩngũnyua turungi. Rwĩmbo kwagira, rwĩmbo kũmata, rwĩmbo kũnyita thing'a thĩinĩ wa Mugithi Vibes. Maũndũ nĩ mangai ona ithuĩ tũrĩ angai tũrĩtio meci yake ũkendiga waigire gũtũrĩra thĩna ũgĩkĩriganĩrwo ũtarĩ nĩ mũigĩre kĩone ũrĩa ũranyamarĩka nĩ mwĩro wa ngoro ũrĩa ũtakinyaga haya kĩone ũrĩa ũranyamarĩka nĩ mwĩro wa ngoro ũrĩa ũtakinyaga. Atevia etagwo Maikuroa ndani ya Utsai. Twende sana ajambiria kwanyu ndungata mborera era ndikona tagĩtuga kũhikia Kariuki wa irimũ onake kĩrĩ njongi njaga mũnyendi njagi nĩ kĩnene kĩone ũrĩa ũranyamarĩka nĩ mwĩro wa ngoro ũrĩa ũtakinyaga haya kĩone ũrĩa ũranyamarĩka nĩ mwĩro wa ngoro ũrĩa ũtakinyaga. Timo Esther ngagũturĩirie ndu mwena ta wĩ mwathani ngagũthurĩra ndari ta mwana wa itumbĩ ndatũrahandĩraga kĩrwara na ngĩhona amu wendi wa Ngai wa mũndũ wa thĩ kĩone ũrĩa ũranyamarĩka nĩ mwĩro wa ngoro ũrĩa ũtakinyaga haya kĩone ũrĩa ũranyamarĩka nĩ mwĩro wa ngoro ũrĩa ũtakinyaga. Ũrathikĩrĩria mwago wa Mugithi thĩinĩ wa Mugithi Vibes. Njĩtagwo Kukumagwo kwa Mugithi Vibes. Kuna mũthenya ngĩgeria twarĩrĩria kiuga karothwa ũkiuga endo witũ ũrĩo nĩ memenye waguo agĩta thuri ũgĩtigũthũkanio kĩone ũrĩa ũranyamarĩka nĩ mwĩro wa ngoro ũrĩa ũtakinyaga haya kĩone ũrĩa ũranyamarĩka nĩ mwĩro wa ngoro ũrĩa ũtakinyaga. Acio magĩkwĩrire ũthinge mwanane marakua na mĩtheko makona ũrĩa gĩturi atingĩgũkua yana igĩkũrĩra tondũ gũtirĩ wĩtemaga agĩtemera ũngĩ kĩone ũrĩa ũranyamarĩka ũcio kabura aya kĩone ũrĩa ũranyamarĩka mwĩro wa ngoro ũrĩa ũtakinyaga. Rwĩmbo kwagira, rwĩmbo kũmata
kamuda mwana indo wa Mugithi Ngai negorera Kugaina wata ingugwatirie Wire kiugore agereta kothi Wire kiria Ngai arathimite Gutire ngenda ndenge keruma Watogwatire ihe inomenya ati Ingwe tura na mubira Tandire ya ingeria ipawone mwe Kiheo kia mwene no kia mwene Tiga kui ora ina jata ke ina wega gitige ke igro kari ke gothie na mbere